etagwo ndo nigia na kindu gitagwo maguta kuria thiini maria metagwo na ruciomi rungi cholesterol ona cholesterol reke guteithie mucuri ona wona hana uguo kiro wina njaga wi sawa no kuringana riu na mirire yaku na kuringana na indo irio kiri nacio ri ni urabatara guthie gym ni urabatara exercise nigetha riu ruguta ruria rwi thiini wa kindu gitagwo michipa ri rwike atia ruitike tondu riu ni rutumaga ringi na ringi ukirorera TV ugacoka kwa baba ukanyito no nyito ni heart attack ugetigira gukama wacoka aririkana macucu wa Ndirangu akaigana ria kindu wanite tu ukaiguna andu leigo rakinyirie 50 Ogeria cucu wa Ndirangu kando itagwate nyamu andu matengagirira iri andu matengagirira treadmill atakiwe nyamu yo ni ndu ndamiui nena andu vote ugathie ugaka kamuci ugacoka ugaka nyumba imwe ati ni gym we ndagitari arakwira atiriri ndeka nyamu witagwo BMI ndona wi sawa ona vitals ciaku ndona ci sawa no he kindu kimwe tu ndarora nyamu no itagwo CGI ndire yakiria ya ngoro ta itagwo ati nyamu na mundu igagirwo tunyamu tu igagirwo nginya guku maguru makinya-ini naku kaigua kwira atiriri ECG ona ECG aka CGI nyaka ECG CGI ni computer generated images era kule ECG ere weyo riu ri ndagitari agakurehera kanyamu kau ndikakorwo gacorete ugu turaini gakiandikaga ngaharia gake hakenda gakandika gake we ni ukwiye gugithoma aca ukaigua kwira atiriri kuringana uria ndirarora haha ri nuona haha raini ino haha ni haronania ngoro yaku ni irakira igacoke koerera haha what is the worst case scenario wina cholesterol nitugukuhe multivitamin na tukuhe dawa cia cholesterol no riu ni urabatara umire we at least okondo ndukwenda gwika maundu intense at least make sure every day ni ura walk for 20 to 30 minutes just a brisk walking you walk briskly oguo tu na maundu maku ugoka cuza wa mieri iri nigetha ningitwike atia tuthime atugizime no make sure no aria kindu gitagwo vegetables no anyihanyihia intake ya nyama ukiria ukaria tunini neko ni white meat no nyihanyihie kindu twitaga ri kindu twitaga canned food canned ni irio cia mikebe umikitwa nweka atia no anyihanyihia no anyihanyihia so so adira kunyonaga akiria chocolate ayo chocolate ni Ndirangu ingiro kero uria matunda maingi na uria ingekire nyamu cia vegetables ndagitari arakuhingira chocolate wina miaka 50 so Ndirangu no araria na no menya ni njua no etagirira muraika Gabriel Mikaeli kare Gabriel amurehere gateni ero gukiona so kwi mundu tuthikagiriria riu mathaa maya ni undu wa watho wake wa ndagitari he is there walking andu ringi ndukihota gwika ati na can I tell you something taruna kuria kwanyu icagi-ini ri kuria gicagi haca nwiti andu aingi menda gutiri na ndirari horo wa nda ya kuria ino ya kuruta ati mundu neumirie nda ni mirigo gutiri taru ambe menya atiriri mundu witagwo David Mambo ni gitonga kinene muno kuu na ndari nda ndaumitie nda aca ni tondu ni iroragwo muno ni iroragwo muno ndukae kumia nyamu iyo andu makuroge wanyita ona ndukae kumia nyamu iyo andu megata makuroge na kuri icagi-ini is very hard ndugakire twisi ati ni tondu ati ni mararima ati ni maracimba ni mareka ati maruta maira marito aca ti oguo ajo magi makiri hau na mundu ugwitwa uria wanyita me kure icagi-ini na andu ta Njoroge uria akuria gwitu mundu cie gicagi na ni ukiona ati na ni mundu ukiri na tunyamu twake na tuindo twake mundu acenjania ngari na ria ingi no amurora ena flat tummy na abs na ndathiaga gym riu guku mwarura utituira
marutaga na walking ĩrĩa ĩkoragwo kũu involved tondũ mamba wokaga kũndũ ambe woe case study mamba ũmwĩte area rĩu kũndũ handũ hothe mũkũrũ-inĩ nĩ hinya mũno oke na ngari ti haraihu gũtirĩ ikwa ngiuma mũkũrũ-inĩ okaisa marama we ndagwĩta wĩ gwaku kwĩra ndĩ haha kamĩtĩko ndĩ haruna nĩ hinya mũno atĩ ume na kĩnyatha aca nĩ gwĩtigĩra andũ acio mũtikarogwo tia ndagwä coka gĩcagi wone kĩbũgũ gĩkĩ gĩaku ndũkarira thikũ ithatũ ũtarĩ thibitarĩ food poisoning ndaikũrũka kũrĩa kĩenda gwitũ ngĩcoka ngĩambata rĩ njikũrũka rĩngĩ njoke nyambate ona ti treadmill nĩ gwĩtigĩra food poisoning akĩrĩ hinya mũno ũcemania na mũndũ atĩ areko atĩ nĩ thigino ararenga gĩcagi andũ acio marutaga wĩra ũcio kũu kana maikaraga kũu andũ ũcemania na mũndũ nĩ thigino ararenga no wakwĩrĩa matingĩruta nda no wakwĩrĩa na what is involved tarĩ mũthuri ũrĩa mũrata witũ rĩ ũyũ wa kũrĩa kwa iria rĩ mũhĩka ona nda yake nĩ kĩiganano wĩ nayo ambataga kũ na nĩ gĩtonga kĩnene mũno tarĩ gwĩtigĩra food poisoning icagi-inĩ andũ me ũiru ũgaikara tao wona wĩna indo ũgaikaraga ta mũndũ ta no nĩ mũrĩre nayo gĩcagi ndĩhana janki iria tũrĩaga gũkũ mũthuri reke tuge atĩrĩ gĩcagi nĩ hinya ũgakora mũndũ ena ngũkũ atĩ ya gũthiũrũrũkia na chips atĩ icio nĩ ranji kana nĩ capa ararĩa mũhĩka ũkora mũhĩka atĩ na ngũkũ ya gũthiũrũrũkia na chips ũguo mũrĩ amwĩrĩtwo nũ kana kabando wa kabando anjĩrĩte ngũgeithie kwanja ndageithĩka ndũgwĩraga atĩ mũcemanie nake atĩ akwĩre atĩrĩrĩ atĩ ndatinda na mũthenya mbici mũno ndĩrenda kanyamũ kanarua gakũrũma ndeciathiĩ kagũkũ na twaru ũgetia ngũkũ nuthu na chips na tomato sauce na thota ũrĩa mũnene mũirũ mũci gĩcagi-inĩ hinya mũno ũkore maũndũ macio no ndũ andũ acio nĩ marĩaga irio nyingĩ nĩ marĩaga irio nyingĩ no nao marĩaga irio very healthy ta rĩu irio iria mambo angĩnina we ũngĩkĩrĩa thikũ inya nake arĩaga ũkũigua atĩ he handũ akarangagĩrwo gatheri ndakwĩra irio iria mambo angĩkĩrĩrwo hwaĩ-inĩ rĩ mũikarĩte nake nĩ kũrĩa tu mũtumia wake mũgĩ ndangĩmwĩkĩrĩra irio wĩ hau iria mwĩkagĩrĩa kũmwĩkĩrĩra tũnini no ũcio ũrona hau rĩ irio iria arĩaga andũ a gĩcagi-rĩ it's not a joke angĩũka Nairobi ĩno mambo oke tũikare nake gwakwa tũcere nake mweri ũmwe rĩ no ndangiumia gĩcagi kiuma ngĩmuona makamũria woi mwana itu nĩ ũrĩa umĩtie nda amũtwara bypass kiumia kĩmwe mfululizo ararĩa nyama mwena ũrĩa mũnoru na kaguku karigarigĩrwo kaguku au aratinda hĩa makara ĩgakogĩa maji karigarigĩtwo no ngeroka ũkanyua cai na indathi rĩmwe ũgathiĩ wĩra ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩ masoseji mũgate ũguo ndũngĩaga tarĩu gĩcagi no ũkore mũndũ atĩ wĩna nyũmba atĩ ĩna kĩrĩa atĩ nĩaigĩte atĩ gym atĩ na rumu ya gym atĩ arakire nyũmba na aragũra atĩ macini cia gym ciĩ kũu cia gwĩka atĩa gĩcagi gũtirĩ na gĩcagi nĩ tai mũteng'eraga mũgĩteng'eria mũici one twakinya mĩkorobia kana ng'ombe yũrire nĩyohorire na mbũri ũgũthiaga gũthĩnjwo yacomoka koguo gĩcagi gwitũ ti gwĩtigĩra korogo gwitũ rĩ exercise ciũkaga naturally njugaga nĩ andũ gwĩtigĩra korogo gwitũ gũtirĩ ũhoro wa korogo no gĩikare hau ũrĩage ũkahora gwitũ gũtirĩ ũhoro wa korogo nĩ thĩna tu ũcio tu wa gũtua kĩndũ kĩa mbere ihinda rĩu rĩa kũrĩa junk icio nyingĩ gũtirĩ na tena exercise ciĩ everywhere all the time exercise ciĩkira handũ haya tũgĩkiugia atĩrĩ nĩ hinya mũno basi mũndũ agĩgũthikĩrĩria kũrĩa mũkũrũ-inĩ ekĩrĩte earphones agĩka mazoezi bara baithe ona bara icio itangĩkorwo na kĩrĩa wokuĩ atĩ itirĩ koragwo tondũ maĩ mageragĩra kũu mwena-inĩ kũu nĩ mĩtaro mĩtheri thirikari nĩ ũĩ itha wĩ ngari-inĩ kana wĩ mũgũnda na mũno mũgũnda kana wĩ mũgũnda haya
Asante sana na nyambe ngikuririkania kura gwa Soko Fasta guko nakuo